Kindiki. Professor. Professor himself. The prof. Yes. Prof. Has decided to, you know, stop layer. It's called doing what the axe what. Putting the axe down. Yes. And it's a very welcome thing to do, especially our region. Netukoto tuna weakness muno ya ayuthi tuguthukio ni njohi muno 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 muno, and availability is one of the biggest contributors. And ngiuga ni ni njerangite bururi wene, you have done so as well. Nijue ni wonete gwi kundu gutakoo tucohi tukoragwo rugongo rwitu. Yes, actually tiga tiga gitaro giki Mount Kenya ri, ungiceranga icigo ici ingĩ ti cia bururi ri, you will notice ona njohi iria ukoraga guku ri ndugacikora kundu kungi, ona alevi aria ukoraga kuu ri ti aya itwa rugongo. So we welcome the directives cia prof uhoro wigie regulation yake ya njohi. You were telling me as much ni yani have some directive yarekereria directive we kindu raika na wangu. Yes, ni nyamu ndaihu na ikiri na indo nyingi no gukiro na notables iria cie thiini, because there are the highlights. Yes, riu mbere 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 ndaya please. Wendia wa njohi please ni ukurugamio kwendio na ithimo nini please, kuma riu going forward wa gwikinyeria mziga usahau ni pombe, okorwo we wi wa ici nduru ni kuma 7 shwani 750 upwards. Yes, riu gutire kwendagirio njohi na githimo kia ati 250 anga cigana. Yes, ana iyo kwanja riu gake gakua ka 250 gake gathiururire. It was a nice song. Riu tukuota na tunuthu kaput twehera. Yes, niguratwikire gutwikite riu nginya ngari ikua njohi ri yo be regulated as well. Na igatuika ni ikuhakwo rangi. Yes, toria bathi cia thukuru ciahakirwo rangi ikihanana. Yes, nigetha ngari ya njohi ikamenyekaga ni ya njohi. Yes, na gutire njohi irikuagwo utuku. Yes, transportation is 6 am to 6 pm. Cikuhakwo rangi uriku ii kana rutigane ngwiciria icio further directive on to that effect. Tondu njohi riu no iheirwo rangi uriku? Njohi riu ingiheo uriku? Akire orange ni blue, ni orange ni soda. O ciakirwo kindu ta na indigo. Indigo nayo ni ya mata. Green nayo riu no is too patriotic. Green acha green ni cha cia na black nayo riu no ihahure andu. No black ni njega. Black ni njega. Na kandikwo hau this vehicle carries only alcohol. It's not allowed for persons under the age of 18. Yes, this is an a kinywaji vehicle. Yes, the vehicle in front of you is carrying alcoholic drinks. Na ndikandikwo for me for refreshment. Cia soda ikoragwo ciandikitwo. That's what I go. Follow me for refreshment. Yes. To cia soda he kambuni ihuthagira rendi koguo rendi ni tweheri. Yes. Buraki na njohi ni sawa. Riu arwathia. For winds distributors na makambuni riu ma njohi riu ni kuma mziga. Mziga kuendelea. Kuendelea. Soga mbere. Tunuthu na tukuota zia. Ona kangine thika rĩa kanini nĩ kanini. Kangine thika rĩ ho etagwo ndogo. Ndikĩũĩ kana ũhoro ũcio nĩ ũkũ-apply harĩ njohi mũhĩrĩga wa beer. Beer, you know a beer is a beer. Na gũtirĩ gĩthimi kĩngĩ kĩa beer as we speak. No nga rĩu the premium brands like the malt, the malt beers and the ciders. Icio nĩ ikĩrĩ gĩthimo kĩnini. No rĩu ici ingĩ cikoragwo ciĩ half a liter. 500 milliliter. Gwĩciria icio cigũikara oro ũguo. And the premium brands, and then they have a niche market. Gwĩciria nacio nĩ igwĩka atĩa? Nĩ igũgĩcenjia. Kambuni ciothe cia ũrugi wa njohi ndũrũ kwa ihinda rĩrĩ marũa nĩ mambĩte makarũgamio. Nĩ arũgamirie marũa, they will apply, freshly apply. Na nĩ metĩtwo gĩikaro next week nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria ũhoro ũcio. Yes. Rĩu andũ rĩ, mũmenye rĩu thaa ici nĩ mwatũmwo either mũgĩage harambĩ. Rĩu akorwo ndũraihũra mũcirika rĩu andũ nĩ megũtĩrĩria njohi. Na no njĩra ĩmwe ya gũkambo ũnyui excessive wa njohi. Nĩguo. Tondũ wona nĩ yamba eheria availability. Yes. Ndũgũthũkũma meri. Uge rĩu nĩ wathiĩ ũrebi. Yes. Atĩ ũthiĩ ũthimĩrwo gaku wehereire. No. Hapana. Hapana. Ona ũtuĩke kanuthu gaka na ndiũĩ marĩka atĩa hau rĩ. Kanuthu gaka nĩ kagũragwo nĩ andũ erĩ na ngona maunana. Kanuthu nĩ kaunanagwo. Tondũ mũcinga naguo nĩ waingĩhia mathabu. Nĩ ũrabatara kĩraũndi kĩnene nene. No mũcinga nĩ kaharambĩ. Mũcinga nĩ ũrabatara thoko. Na no wĩtane thoko. Yes. Mwage kũihũra mbei. Yes. Mwĩrane. Aya. Wĩcirie nĩ tũgwĩta nginya nĩ tũkũrũga kĩrĩa ng'ongo ĩrĩa ĩngĩ. Tũmenyaga kwĩna andũ matigĩtie kĩrĩa. Angorwo ti ũguo. Tũgĩtigana nayo ũmũthĩ. Yes. Tũgetha ingĩ rũciũ. Tũgĩra kĩ? Tũgĩre nditi. Waigua. Rĩrĩ. Tũgĩethe andũ atatũ. Awĩka atĩa? Ndĩna rĩ. Rendo tũiyũre gĩkĩngĩ. Badi njikaire ũru ndioraigana itakĩrĩ. Rĩu ndũgĩtwethere andũ arĩa makĩrĩ nacio. Niĩ mũnganja kĩ? Nĩũkũgũtha toti. So are you telling me also even the premium whiskies, the scotches and all, ciothe nacio nĩ ikũninĩrwo kuota na nuthu? Yes, njohi ciothe ndũrũ. Gũtirĩ ya gĩthimo gĩa thĩ wa 750 kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Rĩu a Buraki na JD na Jemi nĩ mekũnina onao ithimo nini. Nĩ mekũnina nuthu? Yes, they should. Makĩrĩ kategori-inĩ ya njohi ndũrũ. Tondũ konyaki itikoragwo nuthu. Konyaki itikoragwo na nuthu. Nĩ 750 kwambata. Konyaki na kabocia rĩ. The Cavassier. Mĩaki ĩkĩnina tũnuthu. Ona manina tũnuthu. Koguo nĩ mĩaki yothe. Nĩ mĩaki yothe. Kuna kubagua. Moburaki. Moburaki kũihũra mcinga. Kau nĩ kaharambĩ ga kiumia na kau nĩ karabatara rĩ. Nĩ karabatara nginya gũtũmanĩrwo kandi. No, but it's all good. I like that. No, that is good. Akora nĩ njĩra cia gũkambũrĩrĩ. Yes. Ũnyui excessive. Nĩguo. Tondũ rũ tũtũ tũnini rĩ, nĩ ekũnyua athũkũma rĩngĩ anyue kangĩ. Agĩkinya hwainĩ anyuĩte ona cũtano. Yes. So I think that is good. That's a good move. Yeni. Kaka designer. Kĩndũ kĩngĩ kĩhũre marubuku. Yes. Gĩtagwo shisha. Shisha. Kwendia shisha bũrũri wa Kenya rĩu wagĩo moko. Nyamũ ĩyo na ndiũĩ nĩkĩ ĩroragia airĩtu aitũ. The young girls particularly nĩ maragucagia shisha very heavily. Rĩu kwendia shisha Kenya nĩ kũhũre marubuku. Na wagĩo moko nĩ ũgũthiĩ njera. Koguo shisha na bangi kaput. Laini moja. Anywhere. Yes. Shisha ni piwa marufuku. Nĩ directive iria ciarekererio nĩ Professor Kindiki. Nĩ waciri. Kwa hivyo shisha rĩ. Shisha. Ngori rĩ. Tondũ nayo gĩtoo kĩu ĩrarutaga rĩ. You know you are not even sure whether it is the grade. Kĩhia no ũguo. Rĩu chicha. Forget it. Chicha kuna. Arĩa makagĩrĩria mwaki. Rĩ chicha ciakagĩrĩrio mwaki he mũndũ thiũrũrũkaga na makara. Hiyo kasi. Ziak. Kienda hata kwa kilavu ni muende msikane mikono. Na hatirĩ haha bunjo ciakua niĩ ndutire mana warai. Gũtingĩgĩa gĩkombe nuthu. Yarĩ ndutire mana. Nyamũ ĩyo nuthu nĩ yakwa. Mũcoke munane nuthu ĩrĩkũ? Nuthu ĩyo ĩngĩ. Ĩkĩwe. Wakĩnyua nuthu atĩa wĩ wiki? Atakuagu atĩa. No, but I want a situation. Tũkinye handũ rĩu gũtirĩ anake mararia ũguo rũgongo. Ciakua, ma Ngai inyuĩ nĩ mwatongire mũno nĩ mawĩra mwagĩire na makari. Mũtingĩgũra ona kĩndũ gũkũ na kũrendio mĩcinga. No, we are headed in the right direction. Yes. Hau nĩ hega. Ĩni. Rĩu ũkĩharĩria ngoro nĩ ũhũthagĩra kũhana ũguo. Angĩkorwo we nawe wa kajin ũmenye rĩu nĩ warũgia igũrũ kidogo. Ũrĩhota kwamũkĩra vipimo nusu. Yes. Kuna vipimo dogo dogo. Nĩ ũgũre mcinga. Ũihũre mcinga kana ũtigane na nyamũ. Ũgũre mcinga watigia ũinũke naguo. No ririkane ngari yaku nayo yakorwo na njohi na ndĩgĩcoretwo rũri rũu rwa ũkui wa njohi no ũkũheana ũhoro. Iko namna hiyo. Iko namna hiyo. Mambo ndio hiyo. Na kũratuĩka ona akomborithia nyũmba rĩ, arĩa makomborithagia irabu na wine and spirit hakuhĩ na mathukuru rĩ, Oh, yes. Watakipata. Wataangaliwa maneno yao. Gũkomborithia kĩrabu wĩ mwene nyũmba, gũkomborithia kĩrabu kĩigwo nyũmba yaku na hakuhĩ na thukuru, we you are abating a crime. Absolutely. It is not even in order anyway. Yes. Unaweza enda kabio. Unaweza enda bio kidogo. Kĩrĩa nĩ mahutia. Kĩ? Ya bobo. Ĩyo ndinona capturetwo directive-inĩ ĩyo ya waziri. Na ũndũ ona nĩ gakombe kanini. Gwĩciria ona kũrĩ ta kehera rĩu. Ĩyo no mongereire rĩu thaithi ya gĩkombe. Nĩ kũrĩ gĩkombe kĩnene. Ũgĩkia nuthu. No nĩ gĩkinyu 750. Acha ti gĩkinyu 750 no rĩu njagi. Kwĩ njagi ya rita. Nĩ kũrĩ kwĩ magũraga njagi. Ĩyo ndinona ta ĩhutie. Ĩyo na ya moko citina capture. Rĩu rĩ ũtonga rĩ mũno wa kĩmondo rĩ, tondũ ũtonga naguo nĩ mĩthemba mĩingĩ. Yes. Gwĩ ũtonga wa ũgima wa mwĩrĩ, gwĩ ũtonga wa gwĩtĩkĩrwo nginya nĩ mbia, gwĩ ũtonga wa gwĩtĩkĩrwo nĩ ũhiũ. Yes. Na ũtonga naguo thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩgerera. Yes. No ũke na anybody. No ũkore we wĩ ta mũciari nĩ wateceka mũno, no mũruo kana mwarĩguo nake nĩ acoka ambarario mũno nĩ Yehova na arahũke. Arahũke. Kĩũndũ gĩkagegia andũ othe. Nawe akũhingũrĩre bairo cia wanga. Agũpromote. Ũcenjerio maũndũ. Onawe ũikare wĩ wima. Ta rĩu ndĩronire mwecimu ũyũ gwĩtwo Toto. Nyũmba aratemanĩirie aciari ake nyũmba mũkũikũ. Nĩ nyonire social media ũmũthĩ, and that is very commendable. Very commendable. Yes, mũndũ no mũhaka ambe acoke Jerusalem. Warahũre kũndũ kũrĩkũ? Warahũre mũciĩ. Yes. Rĩu ũtonga gũtirĩ handũ ũtageraga. No ũgere harĩ mũthuri mwene mũciĩ, ũgere harĩ mũtimia. Yes. Kana ũkĩgerere ciana. Kana ũgerere ciana. Rĩu kwa Inoko gwa Ndarũ rĩ, ũtonga nĩ wambĩte kũrũgama pose for a very long time. Rĩu mbia nĩ igũpũcaga. Nĩ ikũgucagĩria handi breki. Kwanja he ũndũ ũngĩ ndirũ nacio. Cikũthongere kidogo. Yes. Mbia nĩ irĩ mĩtugo ĩyo. Ũthiange tũkĩigua nĩcio handi breki. Ũkario Na nĩ ũgwati mũnene ciringi ĩkũgucĩirie handi breki. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Tondũ nayo ĩngĩkaharũrũkio handi breki. Kana ĩgũthame. Yes. Ndũrona kabaru ũtarĩ wamĩgĩa, ũthiĩ ũgĩte kahora gũkĩra ũmĩgĩe ĩgũthame. Hau ti hega. Nayo ciringi yendaga yoka ũkamĩtua yanga. Ona kwĩ mũini wainĩte rwĩmbo, I think in that line. Ona kwĩ Ĩgwĩtagwo ciringi yanga. Yes. Nĩ ciringi ya mũgoma. Yaingĩra mũhuko no gwĩka atĩa? No gũciarana. No gũciarana. Rĩu kwa Ngwandaro Inoko rĩ, nĩ arĩ tũindo tene. Nĩ atemanĩtie gaburoti hau, you know, in the local place. Oh, mũng'etho wako wao. Ati taũni ici cikoragwo ciĩiguĩte. Nĩwona taũni iria buroti yakwa haha rĩ, gũkũ ũngĩ nĩ gũkoragwo nyeki. Ĩyo nĩ shopping center. Taũni nĩ twaheanire description ya taũni. Yes. Taũni ndĩrĩ kĩndũ ĩtagwo atĩ that weed yohagĩrĩrwo ng'ombe. There is a weed that looks like a small tree. Aja indo ta icio ndũgĩkora taũni. Ĩĩ na wairwo ng'ombe nona ng'ombe ndegwa ndĩngĩkamunya. Ndũngĩkora magutu taũni. Yes. That's just a, it's just a local outpost. Ĩyo nĩ shopping center. Ona ti shopping center. It's like a, like a community center. Rĩu Ngwanda rĩ nĩ agĩakĩte tũnyũmba we acora na mahiga twagĩkomio na tũgekĩrwo ndirica cia mbaũ. Kayakĩte rĩ? Nĩ tene. Ona ngĩti akĩrĩ ya mbaũ. Ngĩti ya mbaũ, ndirica cia mbaũ. Ĩrĩa buroti ciekĩragwo ndirica cia mbaũ nĩ tene. Iria cia kũgũthwo cendi. Na thĩinĩ. Kĩndũ kĩarĩ kĩega hĩndĩ ĩyo no konji ciarĩ ho ciahenagia na ititigaga kũhenia. Ititigaga kũhenia na citiagĩaga ciatũraga cirĩ mbaũ wega. Ever shiny. Kwanja yekĩrwo maguta ma cerehani. Kĩu nokĩo kĩndũ kĩrĩa gĩtaricaga. Citiateaga gloss. Ona mũrango ũcio wa butha rĩ no yatigagwo. Yes. Rĩu Ngwanda rĩ buroti ciake rĩ because it was not a very bright investment idea rĩ cikiaga rĩu nginya clientele. Tondũ acihingũra rĩa mbere rĩ acirĩhagia ciringi 70 mweri nĩ tene. Nĩ akĩte tene. Then the local economy died. Yes. Kĩaga andũ na thoko ĩgĩthamio nĩ bara. Makĩagararwo nĩ rami. Rami ĩkĩringa kĩ? Mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Ĩ rami nao nĩ ĩthamagia maendeleo itũra. Ndũrona Kabati ta rĩu Kabati rĩ tene yarĩ mbere ya Keno na kũraihu mũno. Kabati. Yes. Keno ĩgĩcoka ĩgĩũka. Ĩgĩthengerio wondondo wa TMM. Rĩu ngai icio ingĩra Kabati ithiaga gĩcagi. Cia Express rĩ. Cia Express cia Inter ĩtagwo ndũ? Inter county extra county rĩ na cia destinations rĩ cia Meru naku itingĩraga Kabati no tene nĩ ciageraga. Yes. Rĩu kwa Ngwanda rĩ nyũmba ciake rĩu ciakinya handũ rĩ ona nĩ araraga kuo nĩgetha rĩu you know display kũhũra seti andũ mone nyũmba ciĩna kĩ. Ciĩ busy. Na nĩ encourage mũno mũka aoka akĩria njiko hau nja andũ monaga togo rĩ no moke kũria kĩ kũria kĩndũ. You see, if a town does not have people visiting that town, nĩ highly likely nĩ ũkuona kombori tondũ andũ mekuao. Akĩgeria kũhatua boarding and lodging kwenja akĩrema tondũ nĩwona rĩu ũkĩiga lodging local shopping center na gũtirĩ mũndũ ũtakũĩ nũ ũkũmĩũka. Rĩu no wĩyandĩkire hwaĩ-inĩ warĩkia mawĩra mũciĩ rĩ ũkaumĩraga hau ũkahingũra mĩrango hakonekaga ta hekagwo ũndũ na akia karendio. Coke ũiganĩre irĩti iria cia tene cia thonda cia mbaũ. Yes. Kwanja kwĩ mũndũ waigĩte mũkawa ũrĩa atigire waru kũndũ kũu nĩ ciamerire rumu-inĩ ĩmwe ciumagĩra nginya ndirica nĩ ya mbaũ. Rĩu andũ nĩmonaga waru ũcio makĩte. No, they killed the little man. Rĩu rĩ nĩ kũrakĩarahũkire kũhĩtũkĩra rĩu Mrs. Gwandaru. Mrs. Gwandaru nĩ marĩ gĩkundi kĩao marandĩkĩirwo proposal njega mũno kũrĩ NGO. Na NGO ĩrauga yo nĩ ĩkũma sponsor with a community project. And they, of course NGOs do not give people little money. NGO itimũneaga 5,000. Nĩ mbia horeru. Mangĩona mwĩna akili na mĩtaratara rĩ, they entrust you with their money because they struggle to actually expand. Kwĩ NGO cirũaga na mbeca spend so they can be accountable. Marakĩna gĩkundi kĩao project ya gũthondeka kĩndũ gĩtagwo clips cia mĩanga. Yes. Cia waru na cia ndũma na cia marigũ. Yes. Na marakiuga nĩ mekũma finance nginya equipment methe handũ mangĩ set up kĩ the plant. The plant. Well, the worry Mrs. Ngwandaru rĩ arakiuga andũ atũthiĩ tũthire tũgĩetha kũndũ rĩ o harĩa hakwa rĩ harĩa haitũ na mũthee na ndikũmũrĩhia goro rĩ mũtiũke tũige indo icio hau na nĩ ngwamba mbeca ciamba cioka down payment nĩ tũkwamba tũcenjie kĩ nginya security mbeca rĩ agĩũka wacio ici tũkweheria mbaũ o ya mbere weherio mĩrango na ndirica cia mbaũ Yes. kĩro cia kĩrĩu cia cuma ahakwo nginya rangi mwerũ nĩ arathondekwo nginya drainage na cioro cirathondekwo nginya cia rĩu flash na kũrenjwo nginya biodigester na hau thutha na macini iroka Iroka. nĩ kwagĩa riri mwerũ nĩ kwarahũka mũcokia wa riri nĩ oka kwa gwandarũ rĩ tawa nĩ weka atĩa nĩ wa mundio nĩ kwahutio Swiss hutia swici and the NGO was very serious maramatambĩire nginya thitima ikĩngĩ 10 nĩ mekũgithĩrio nginya mwaki 10 poles away yes nĩ gũkũgĩa riri ikĩngĩ 10 ti andũ anini tondũ gĩcagi thitima nacio nĩ irĩ ihanagĩrĩria ikĩngĩ ikũngĩ 10 rĩ Yes. thitima ĩyo nĩ ĩtambĩte hanene ĩtambĩte Ii. ĩrũkĩguĩte kũu kwa gwandarũka maranjia wĩra rĩu nĩ kwa outsource waru na ndũma na marigu na marigu yes Ii. rĩu nĩ kũrakĩrĩhagwo mbia no arĩa gwandarũ atarakena rĩ mbeca ici ciroka ithiĩte direct Ii. akaunti-inĩ ya mũka cia nyũmba yes nyauga nĩ ekũmũhe Victor Ii. mathaka tondũ nĩwe wandĩkĩtwo baroti ya kĩea nĩwe wĩ maratathi-inĩ yes Ii. Ii. Kopi ya kĩbandĩ ĩrĩa ĩ hau niĩ no nyendie kũndũ gũkũ akerwo no mwaka ũbatare kĩndũ gĩtagwo spouse consent nĩ thikũ ici wĩ kũhikia mũndũ ndũngĩendia kĩndũ no you can't you cannot Ii. ona okorwo wagũrie wĩ woike Ii. you cannot sell it alone You kwanja wĩ mũndũrũme kwanja asset ya mũthemba wa mũgũnda Ii. you cannot no nginya ĩkorwo na spousal consent yes Ii. rĩu nĩ karehe thĩna mũno tondũ karauga karahakwo na mĩcuba ĩna o wiki ya njohi kwanja nĩ karakaru mũno tondũ rĩ Ii. atimia aya mararũgamĩrĩra rĩu kĩganda gĩkĩ kĩa NGO sponsor nĩ arathiĩte kũmoria wĩra Aha. maramwĩra matiandĩkaga andũ akũrũ na nĩwe arandirondi wao rĩu mbeca irakĩingĩra kwa Mrs. Gwandarũ Ii. na ndaramũima no rĩu ndangĩreka cianangĩke ũrĩa cianangirwo rĩ rĩrĩa Gwandarũ arĩ riri-inĩ She has experience of how he squandered arauga ndangĩcokia kara harĩa arũmĩirwo ana na nĩ society yothe na itũra na mũhĩrĩga nĩ they are behind Mrs. Gwandarũ yes makauga acha Ii. ndakarekererio mbeca Gwandarũ endirie nginya ciarĩ nacio Thika Makongo mũndũ ũyũ ahana nyau nĩ nyau nĩ mũrũthi ũkahorerio ahoreretio nĩ kwagi wake wa mbeca mũndũ ũyũ ũngĩcoka ũmũrekererie mbia arutaga ndũgũ angĩthiĩ gũcianangĩra iciũrũ icio ingĩ acirĩrĩire kambi Moi ciarema gũthira agĩthiĩ Baringo Mbagureti arĩ na bamĩrĩ acokire kũrĩkĩrĩria yata ũguo nĩ ciringi ĩmwe ngiraũndĩte angiraũndĩtwo nĩ wagi ona arĩa mamwe marauga atĩ ndimũtuĩ Gwandarũ inyuĩ katahoreragio nĩ ikombe arona cia mũcuba Auga mũraruga makiripuci gwakwa na ndirĩ kĩndũ nyonaga nĩ ndathirwo nĩ aka ndathirwo nĩ aka na ihĩĩ ciake ona ihĩĩ ciake rĩu ĩ mũthee Mũthee ndakagerie kũneo No, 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 ndagatuo trust ndathirwo nĩ aka na ihĩĩ ndakĩrĩkia ta mũkũrinũ ũrĩa Oh, that's very bitter. Ũtendete vetinary. Vetinary wa gũkũ. Andũ maninĩire mĩciĩ. Nĩandũcia. Ũraigua thĩi yake aria ta gathuri. Mũbira waigwo kĩharo. Rĩu hau nĩ atore mũnioro. Rĩu ngwandaro karanyua karuma no ũguo rĩera-inĩ gakaruma. No one in particular. O gakaramende. He is bitter. Rĩu hau nĩ atore. Aka ciringi 10. Ngwandaro arerorera nyũmba gwake gũgĩthĩrwo clips. Aona rori yoka ĩgakua mũrigo. Ndaretĩkia atĩ nĩ mburoti yake yagũithirio nginya thitima. Yes. Rĩu arauga ndarandigiramba gwake nyũmba. Kwĩna internal grabbing. Yes. It is a hostile takeover. Na Katero nĩ mũka na ihĩ ciake. Yes. Rĩu hau nĩ atũrĩ. Gũtingĩtuĩka 10. Nĩcio cigũtũma support opposition. Rĩu hau nĩ atũrĩ mũnioro. Ferdinand wa gũkũ. Rũri kau nĩ gakoragwo ke very bitter. Mũgamano angĩkorwo ũigana atĩa? Ona nĩ gagĩkĩra ciugo nditũ kũu gatagatĩ. Ciugo itangĩ broadcast. Atĩ broadcast. Hau nĩ atũrĩ. Ngwandaro hau rĩu. Aona andũ a mohoro moka akauga atĩ arenda kwaria handũ. Ndemũtunye. Indo ciake nĩ hahame. No rĩu andũ a Victor mationa ũndũ ũcio wĩ newsworthy. Tondũ he kĩrĩa marakorwo mokĩte kĩ. Nginya clips icio ithondekagĩrwo kũu no agũrire. No agũrire. Akĩheo. Mareana ihĩ ciake. Wa Atlanta. Ule wako le Atlanta. Yes. Wani ndũmĩrĩri yake imeenda wapi? Labda imefunikwa, unajua size nakuja sikikunja. Sasa niangalie, nitakuambia kuna mahali ameniambia ameingia tunnel ya chini ya maji. Oh yes, they over there in the first world they have tunnels that go under the ocean. Yeah. Yes. Ajira ekuria Baltimore, Maryland. Na akoro ahĩtũkĩra tunnel ĩgerete rungu wa maĩ. Nyange atira ina kilomita cigana tũmake. Yatũma nginya mbica. Baltimore, Maryland. Rĩu ĩno yakirwo maĩ-inĩ thĩinĩ. Rungu wa maĩ. Acianga me mĩaka mĩingaingĩ mbere itũ. Eku. Nĩ meno. Tati na nĩwona nĩ ndaihu biũ. Biũ. Angĩkorwo ithuĩ tũingĩraga haha ũguo matatũ igayanaga na personal banga-inĩ tũkagegania. Rĩu gũkũ nĩ rungu wa maĩ. Like a few kilometer. Rĩu me iria iria thĩ. Maũndũ macio ta gũkũ for now nĩ unfathomable. Rĩu aya nĩo rĩu nĩo waici twaugaga mũndũ nĩ ogokagia maĩ. They have done it. They have done it literally. And they understand it's quite some distance. No rĩu arĩa magĩkorwo mabunjĩte rekondi maũndũ-inĩ mau nĩ kũrĩa China. China, I understand there's even a transnational road that goes under the ocean. And at some point you can see the water. Gũkũ for now tũrakwo ndaraca igũrũ wa maĩ. Yes. Tũramba gũthongia rũĩ hani. Twakandaraca tũkarũcokia. Angĩkorwo gũkũ bara no tũrahũra handiko rĩ. Agũthinga marima. It's unfortunate. It's quite unfortunate. You're still doing Stone Age roads. Na rĩu tuga atĩ hĩndĩ ĩmwe kwĩ hĩndĩ twarĩ level ĩmwe na Singapore. Yeah, it's true. There's a time Kenya's economy was at par With that economy of Singapore. Now kamakigia andu marenda bururi ucio muno atongoria twaranĩirwo ha gwĩciria twaranĩirwo haha rĩ gũkũ ciathuire rĩrĩ tongoria. What else would have happened? Angĩkorwo hĩndĩ twarĩ level ĩmwe na Singapore. Yes, we were. Ũmũthĩ ũyũ tũtingĩonana. Yai. No, Singapore is, I think, first world now, isn't it? Should be first world. Should be first world. Ithuĩ tũkinyĩte nĩ kũrĩ second world. Are we second world? Bado, bado. Tũtingĩkorwo twĩ second world na mathirĩ marĩa twĩ namo. Tũrĩ a third world. Third. By, according to who? According to the world. The third world. We are third world. Yes. Even na South Sudan. Koguo no rĩa twĩtaga middle income country nĩ kwĩ ni chocha tu. Watu wako na madeni ya trilioni 3. But we are middle income country. Why are we third world? Because we are third. Oh, okay. Isumali. Ona o twĩ gĩkĩro kĩmwe ithuothe. Ndona mũhĩrĩga wa East Africa. Twĩ gĩkĩro kĩmwe ithuothe. Nĩ actually third world kũringana rĩu na Wikipedia. Ĩrauga third world countries are countries that are poor or developing. Now how can we be third world 60 years after independence? That is it. Actually, ũratuĩka mabũrũri akuĩ mothe ma Africa nĩ third world tiga South Africa. Ndwakĩona. Angĩkorwo nginya Nigeria nĩ third world. Nginya Egypt me third world. No, this cannot be right. Nginya Ethiopia. No, there is also a research ĩrauga atĩrĩ Kenya is a lower middle income country. Ongererwo kiugo kĩmwe. Lower income. Middle income. Lower middle income country. Si unakiona sasa. Yeah. Wanatoka express wetu tiomire third world. Wanatoka SGR. Wanatoka ndani. Ona SGR. Wanatoka SGR he muthungu wokire wekaga documentary icio. It was very ironical and satirical. You know, their bullet trains will go up to 600 kilometers per hour. Even more. They'll go up to even 800 kilometers per hour. Hey, bullet trains yao. Nĩũgũthiĩ Mombasa na ndagĩka 40 kana 30. Ĩyo anga nĩ yateng'era mũno. Rĩu aingĩra itũgia atĩrĩ, this is an improvement from the old lunatic and it can achieve amazing speeds of up to 120 kilometers. Ũndũ ũrĩa onire wĩ wega na mũgithi ũcio witũ no ũkorwo nĩ arona nyamũ cabu. Okay, tũngĩka atĩa tume third world? Nĩ tũkũbatara gũtacũkia makinya. For one, yes, we have to completely fight with corruption. Tondũ kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũcokagia na thutha. Mũno. Biũ. Actually, I understand most of our money is not even here. Iria ciana iyo igatwarwo offshore. The offshore accounts. Rĩu angorwo nĩ tũrenda kuma third world, kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe tũbatiĩ kũdeal nakĩo. Thĩna ũngĩ naguo ni kupigana na umaskini. Yes. Poverty. Yes. And you know these are the old challenges tondũ they were the same things at independence. Ilikuwa ugonjwa, magonjwa, umaskini na ujinga. Hau ujinga reke tuge nĩ tũtacũkĩtie makinya. Hau nĩ tũgeretie. Yes. No ndũ no ũkorwo tũiyaga mbeca cia mũingĩ corruption ũcio no ujinga. Ndikana wanyita. How does several billions just disappear kama hakuna ujinga? We still have our original challenges. Yes. Because I got to kutoa ina Singapore pale. Singapore and Taiwan, they are considered first world country. Yes. Na iwe kũndĩ twarĩ at par with Singapore. And the likes of Taiwan. Rĩu ũmũthĩ rĩ, ona tũtingĩkuhanĩrĩria tiga kuonana. Ona matingĩtwĩtĩkĩria tũcere kũu ningĩ mũno. Tũtingĩkorwo tũtarĩ third world. Yes. Angĩkorwo handũ ha gũthondeka mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, tũrethera andũ mawĩra mabũrũri ma na nja. We can't. Forget it. That again makes sense. Tutiri first world ona hani. No. Ona twari innovate kiaro kia ndege. Tiga first no wambata muno. Okay, tutiri second. Reke tũngĩendia ona kahũa na macani gatitwarĩte kũu. Tũtingiuma third world angĩkorwo nginya ũmũthĩ handũ ha gwĩprocessera indo citũ gũkũ tũtũmaga nja cithiĩ igaprocesserwo nja. Cicoke ciĩ finished. Yes. Tũngĩotoborire maguta ma taro rĩ. O mekire atĩa? That was a hogwash deal. Mangamĩra ngamia Hogwash. one. It was a hogwash. It was a mumbo jam. We got the short end of the stick. It was a house of cards. Ũcio nĩ ũhoro It mũthiru. was a fiasco of sorts. Melodrama. Tũtingiuma level-inĩ ya mabũrũri mokĩa angĩkorwo nginya indo tũngĩthondekera ta toothpick no tũgĩrire China. We can't. Ona ibiriti njiguaga no tũgĩrire. Nginya tissue. Diaper cia ciana tũkagĩra China. It's unfortunate atĩ ona mĩkinyĩ tũtithondekaga. We can't. Na rĩu icio nĩcio indo iria ingĩ create mawĩra andũ aingĩ mone mawĩra tũthondeke ũtonga. Tũrũge. Twambe tũnine mathirĩ. So we are still that about. Ai. Gwaka SGR kuma Mombatha gũka Nairobi Yes. na gũthiĩ interior rĩ nĩ twabatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ SGR yakua mĩrigo kuma port ya Mombatha tondũ ĩyo nĩyo mĩrigo ĩrĩa nĩyo nĩ mĩrigo ĩkiumĩte nja rĩ Yes. ĩgĩikũrũka kĩanda nĩkĩ twaraga gĩa gũthiĩ nja. Gũtirĩ. You see? Andũ. You see? Na ĩtwaraga andũ a kũu maka grow the local economy. Tondũ mũbatiĩ mũkĩgũra rĩ na inyuĩ gĩkũrĩa mũrendia. What are we trading? Yes. Now I get your point. Twĩ saba. Tũtirĩ sawa. Tũkiuga atĩa? Tũtirĩ sawa no rĩu rĩ we should challenge ourselves. Hihi Raila atuĩka rĩu mũnene wa AU twahota kwarahũka. Ndirona. No, we are not supposed to be that world, especially Kenya. 60 years of independence. East Africa no tũbatiĩ gũkorwo at least twambatĩire second world okorwo nĩ kũrĩ second. Na ũmenye rĩu atĩ nĩ ithuĩ the big boys of East Africa. The other ones are in ICU. Atĩ nĩ ithuĩ Because we have perennial problems. Tau no tũndiraga na ũhoro wa flooding. Tũndiraga na ũhoro wa famine. It's unfortunate 60 years down. Na no tũramenya nĩ gũkũũma. Yes. I think the beauty is we can start now. If you want. We can start now at building our own Singapore. Yes. No ndakwĩra primary number 1 fight corruption. Yes. And systems work. Yes. Angalikio athũngũ mauga I want to go to Africa. Gwĩciria monaga twĩ one big basket of poverty. We are third world tondũ wa rĩrĩ. Yes. Angĩkorwo mũndũ nĩ akũ apply passport bũrũri ũyũ ũgũthe mwaka no ũtambĩrĩre wa kerĩ Ũtarĩ ũtarĩ wa wagĩa passport. Passport. Yeah. We are third world. Maũndũ very basic. Ona membũrĩ ĩrĩ o third world. Yes. Ĩkĩrĩ Kenya. Ona Muthaiga na Runda. Ĩyo third world. Ona Gĩtathuru. Ona kĩo. Ngai woma. No, we can start today. Not to get by this. You know, there's a time we had crafted a very beautiful vision. I don't know whether we achieved the whole of it or how many headways we've made. Nyamũ yetagwo the Vision 2030. Ĩrĩa ũkuĩ still on course. Have we achieved a lot towards... Hau ndingĩhota kũmĩhe magithi. And I know some of the crafters like Mitang and Demo. And there were some big minds, and I think even mũndũ ũyũ maragire Kiambu, Nyoro, Nyoro he was part of that think tank. Yes. No rĩu thĩna wa bũrũri ũyũ tũkoragwo naguo wa rĩrĩ nĩ kwaga consistency ya maũndũ. Yes. Andũ acio othe wagweta rĩ, they are out of the system. Yes, yes, yes. We like loud people. We like very loud people. Na andũ dramatic. Melodramatic. We like the Mike Sonkos of this country. Yes. Na watu wa uongo. Watu wa uongo na watu wa masuluhisho za hapo hapo za haraka ambazo sio za za kudumu. Yeah. You see, and I don't know. Tũgwĩka tondũ rĩu tũgũbatara tũkinye handũ ũrĩa mũciari augaga atĩrĩrĩ, ũrĩa baba wanyu angĩũka for example amwĩre atĩrĩrĩ, rĩu gũkũ tũtirĩrĩaga mũgate, tũrĩnyuaga cai ũguo, tondũ in the next 10 years ndĩrenda tũkinye haha. Rĩu nĩ mũkũmũmena mũno. Nĩ mũkũmũmena. Rĩu nĩ ithuĩ acio. Ta rĩu President Ruto agĩũka atwĩre no mũhaka tũnyitie kamba. Yes. Nĩ augĩte ũguo ta rĩu ngathĩti ũmũthĩ rĩ, I think it was Daily Nation. Nĩ ũkũririkana sometimes last year, the president augĩte thirikari nĩ gũkata expenditure ya mbeca iria irahũthĩka kumagara thabarĩ. Nĩ augĩte ũguo late last year. Nĩ na gũkĩheanwo nginya directives ciana tũkĩaria ũhoro ũcio haha. Ngathĩti ũmũthĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, they actually doubled. Instead of cutting down. Yes. So you see. No, if systems don't work, we will not go anywhere. Ikinya rĩmwe mbere ũgacoka merĩ thutha. Yes. Katika tu hapa Zadu Road. About it. Hivyo ndivyo kuko. And that is the bitter truth. I have it. No, that world itũ ti ta rĩu ya Burundi. Ĩhĩ, ndĩreciria ona third world no kũrĩ categories. Ĩĩ. Ngwĩciria nĩ kũrĩ third class upper division. Ta ũrĩa mwarimũ Jose Arts arauga. Ĩĩ. Twĩ upper division. Ngwĩciria ithuĩ twĩ third world. Ĩĩ. Platinum. You're just looking for ego. Tondũ angĩkorwo andũ rĩu Tanzania mauga atĩrĩ, mauga lakini Ahmed alikwenda wapi? Alikwenda matibabu ng'ambo na ni Kenya. Tukire upper division fine. No no na we under the same umbrella. Third world. Okay, who decides who is third world? It's the big boys. Rĩu nĩ siasa wambia. No, that is politics. Ah, it's just a concern. Nĩgetha ũdiscredit mũndũ ũrĩa ũheanaga ranking. Ndũĩ no matũtuũrie hau na hihi nĩ twaumire ho. Nĩ kwĩ andũ ona ũngĩhonoka ũmũthĩ matingĩkaiyũkia ũhonokio ũcio. Wangĩtũra magwĩtaga mwĩhia. No mauga Ũ akahonoka. We also need to interrogate. Now that is politics. No, we can interrogate. Tondũ tũtingĩkorwo twĩ third world mĩaka ĩyo yothe. Well, never mind maũndũ marĩa wakire ici mothe nĩma nĩguo marĩ. No Tũkĩrĩ third world upper division. Yes. For our own ego. It's just an ego booster.